kuma nja ya bũrũri tũhũndũke bũrũri-inĩ nĩ atĩ famĩlĩ ĩmwe kuma mwena wa Rwang'ondu gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ kaire andũ a wendi mwega metigĩre kũmateithĩrĩria itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩnengerwo mwĩrĩ wa mwana wao na ũrĩa ũkomete nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kenyatta kumana na gũkorwo makĩremwo nĩ kũrĩha mũigana wa ciringi mirioni 2.5. Kũrerĩkana atĩ mwĩrĩ ũyũ ũkomete kũgwa kahinda ka mweri ũmwe rĩu na kũrĩa mahotete gũkorwo makĩendia indo ciao wende gũkinyĩria rĩu matirĩ marahota kũiganithia mbeca iria irabatarĩkana nĩguo makorwo makĩrekererio mwana wao. Mũndũ gwĩtwo ti Bashia wa Wanjĩrĩ nĩ aratarĩria. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Rwang'ondu Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ gwa Teresia Wanjirũ Gĩthĩrũ ũrĩa famĩlĩ yake ĩkoretwo ĩgĩtabania macakaya o mũthenya kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe amu mwĩrĩ wake ũhingĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kumana na mbirũ ya ciringi mirioni 2.5. Mami nĩ arwarire ku mũthenya wa Sunday tarĩki 6 mweri o ũyũ. Kũringana na Martha Wanjikũ ũrĩa nĩ mwarĩ wake, Wanjirũ agĩire na mũrimũ wa kũhaica thakame na akĩnyitwo nĩ stroke ya mũtwe ĩrĩa yatuangire mĩkiha ya mũtwe wake na thibitarĩ-inĩ wa PGH Nyeri. Na arwara nĩ ateng'erio akunirwo nĩ stroke. Akiuga mbu agĩkaũrũrũka na ruo rwarĩ rũnene akĩnyitĩrĩra kĩongo agĩta mũkamũriũ akĩmwĩra ũka niĩ nĩ ndarwara kũrĩkia kuga ũguo no kũgwa agũire. Nĩ oire mami nĩ iguire tha na akĩoya mami na akĩmũingĩria thĩinĩ wa PGH na akĩambia kũmũthondeka mamũhũra no magĩcoka kwĩrwo mamũtwarire thibitarĩ Kenyatta ICU agĩbatara gũthĩnjwo mũtwe ĩndĩ rũgendo rũrũ rũtikoretwo rũrĩ rũhũthũ kũrĩ famĩlĩ yake kumana na wagi wa mbeca. PGH Nyeri nĩ tũringana na ũrĩa ahana matingĩhota kũmũthondeka arenda gũthondekwo nĩ neurosurgeon nĩ abataraga operation na tũkĩrwo twethe kũndũ kũrĩa kwĩna vacant ICU nĩguo twathire rĩu kũu Kenyatta. Kũu Kenyatta harĩa tuoneire vacant ICU gũkũ thĩ twerirwo gũtirĩ no kũrĩ igũrũ private wing kũu nĩkuo twatwarire mami na thaa ici mbirũ ĩrũgamĩire na ngiri 70. No kuma rĩrĩa Wanjikũ ahurũkire mũtũrĩre wa famĩlĩ ĩno ũkoretwo ũrĩ mũritũ gũkũ mwĩrĩ wake ũhingĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta no na thutha wa gũtabania harambĩ na makĩona ciringi 150 mwĩrĩ wake ndũigana kũrekererio. Tuonekana andũ a wendi mwega no meingĩrĩre tũhote gũteithĩka nĩguo twekire harambĩ na tũkĩona 150. Nĩ erirwo icio mbeca itaiganĩte tondũ no nginya tũheane mbeca ciothe nigetha mahote kũrekereria mami kuma private wing nigetha tũhote gũkorwo tũkĩmũhurũkia. Makoretwo mambĩte hema ĩno ya macakaya o mũthenya kĩroko makaiga itĩ magĩtanya kũrĩ andũ megũka gũcakaya nao ĩrĩa andũ nĩ manogete. Nĩ ũndũ ũguo tũretha mbeca cia thibitarĩ na tũtirĩ tũrona. Rĩu maugĩte mĩhang'o yao ya o mũthenya nĩ ĩrũgamĩte na thayũ ũkehera mũciĩ-inĩ ũyũ na gĩkeno kĩao kĩrĩcokereria o rĩrĩa marĩenia mwĩrĩ wa mwendwa wao nĩguo mamũhurũkie. Tondũ rĩu nĩtũrigĩtwo rĩrĩa tũkahurũkia maitũ witũ nĩtũrigĩtwo nĩ atĩa ona mangavana ona kwa obici tũtingĩthiĩ rĩu nĩtũrigĩtwo. Ndeto ĩno ĩgiĩ mĩĩrĩ hamwe na arwaru kũhingĩrwo mathibitarĩ-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ mũrigo kũrĩ namba nene ya Kenya o mũthenya gũgĩtabanio harambĩ. Nĩ ũndũ ũguo tũretha mbeca cia thibitarĩ na tũtirĩ tũrona. Rĩu nginya andũ arĩa maroka macakaya maroka nginya maranoga. Rĩu ithuĩ tũtigĩtwo ithwiki tũtikoragwo andũ magũtũteithia. Ũngĩenda kwaranĩria na famĩlĩ ĩno no makinyĩre kũgerera namba yao ya thimũ nĩyo 0720 320 329 waranĩrie na Julius Gĩthĩrũ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjĩrĩ. Thank you.